Ngatho cia mwanya twakorwo twatigana o ndagĩka nini rĩkĩtie kũhĩtũka nĩ ndacokereria mũthenya mũthĩ nĩ ngũkorwo nyitĩrĩire mwaro wa Gatonya wa Mbũgua thĩinĩ wa nditimũrano tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na heshimiwa arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na ngĩkũhutĩria oro hanini arĩa marĩkĩtie gũkinya nĩ wakiri Harrison Kinyanjui, tũrĩ na mũmbunge Kanini Kega na tũrĩ na mheshimiwa wa Nyeri Kĩhoro. Tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkĩgariũra, na hihi rĩ tũranie atĩrĩrĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ tarĩki iria irakorirwo cikĩanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ABC tarĩki 26. Ngorwo ngĩmũnyita ũgeni mũno makĩria. Kwĩna ciũria nyingĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩyũria na ciegemainie na ngucanio ĩrĩa ĩrĩho, na thaa ici ngucanio nĩ ta maita matatũ. Kwĩna ngucanio ĩmwe ĩrahutia NASA, ĩyo ĩngĩ ĩkahutia Jubilee na ĩyo ĩngĩ ĩrahutia igoti. Na tũgũkorwo tũgĩkĩaria ndeto ici nĩ tondũ twĩna wakiri na tũkĩrĩ na inyuĩ mũrĩ aheshimiwa, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maikarĩte na njĩra ĩhana atĩa. Na ngwĩciria mũriganio ũrĩ tha mheshimiwa, nĩ ũrona tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ tarĩki 26? Wa mbere nĩ kwamba gũkĩgeithia eroreri arĩa magĩtwĩroragĩrwo mũthenya wa kiumia na arĩa makoragwo makĩbuata Kameme TV, na nĩ tũgetaga feedback nyingĩ mũno kuma kũrĩa macinani na to gũkũ Kenya, njiguaga nginya ng'enda-inĩ cia atĩ tũkoragwo tũkĩonwo nginya kũrĩa nja ya bũrũri. Njuge atĩ nĩ twakĩmageithia na tũkĩmere atĩ nĩ tũnyitĩrĩire na bũrũri wĩna thayũ, na tũcoke tuge atĩ gĩthurano no nginya gĩgakorwo kuo tondũ nĩ gwatuirwo nĩ igoti atĩ gĩthurano no nginya gĩcokerwo within 60 days kana gatagatĩ wa thikũ 60. Na kamĩtĩ ĩrĩa kana rũhonge rũrĩa rũhetwo ũigĩrĩrĩku ũcio wa gũkorwo rũkiuga nĩ mũthenya ũrĩkũ gĩthurano gĩgwĩkwo nĩ IEBC, na IEBC maraugire mũthenya ũrĩa magwĩkithia gĩthurano tondũ nĩo magwĩkithia nĩ mweri 26 mweri ũyũ ũngĩ tũroka. Koguo gĩthurano no nginya gĩkorwo kuo, okorwo gĩthurano gĩtigũkorwo kuo mweri 26 wa 10, then mweri 27 tũgathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kasarani tũhĩtithie mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mheshimiwa Nyeri Kĩhoro, nĩ ũrona ta mũng'ethanĩro wĩna ũma igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa menamo, nĩ tondũ o maroiga mheshimiwa Kanini Kega aroiga kwĩna gĩthurano, no mũng'ethanĩro ũrakinyĩrĩria atĩ gũtirĩ na gĩthurano angĩkorwo abithaa arĩa twendekithirie kamĩtĩ-inĩ ya ABC matongoretio nĩ Ezra Chiloba matigũkorwo makĩehera thĩinĩ wa wabici na kambuni cia ũcabi wa maratathi na oho mĩtambo ya IT itigũkorwo cikanjirwo kandarathi. Nĩ ũrona opposition ta ĩna ũma igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa menamo? Ngwĩciria nyambe ngeithia athikĩrĩria na eroreri a Kameme. Nĩ wega mũno gwĩtwo mũciĩ ũyũ mũnene na tũgũthiĩ na mbere kwĩrorera Kameme. Tũcoke tuge ona bũrũri ũyũ no ta Kameme kanene ũrĩa rĩu mbica iria tũrona mĩeri ĩno tũrona nĩ tuge ciumia ithathatũ, tondũ maũndũ marĩa rĩu tuona ma gĩthurano rĩu nĩ kuma gĩthurano nĩ ciumia ithathatũ. Tũcoke tuge atĩ nginya harĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũthuranĩra ningĩ tũtigairie ciumia ithano, no mwaka gũkorwo na gĩthurano. Gĩthurano no mwaka gĩkorwo kuo tondũ kwaga gĩthurano bũrũri ũyũ tũirio nĩ ithurano, na gĩthurano level ciothe rĩu tondũ nĩ level ithathatũ nĩcio itũmaga andũ mathikĩrĩrie. Mangĩaga gũthurana, reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũgathikĩrĩrio ũngĩ mweri 27 na thutha wa thikũ 60. Koguo woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ thĩna kana gũtarĩ, no mwaka gũkorwo na gĩthurano tondũ gĩthurano nĩkĩo gĩtũmaga bũrũri wathĩke, na mabũrũri maingĩ mathũkĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na ithurano kana gũgakorwo na ithurano itarĩ cia ma. Tũkwenda gĩthurano kĩa mweri 26 gĩkorwo gĩtĩkĩrĩtwo nĩ mĩena yothe. Koguo no mwaka gĩkorwo kuo nĩ thikũ 60 kuma harĩa rĩu ningĩ igoti rĩaugire mweri ĩmwe mweri wa kenda atĩ no mwaka gũkorwo na gĩthurano, na katiba yugĩte thutha wa thikũ 60 no mwaka gwĩkwo gĩthurano, na no mwaka gĩgakorwo kuo tondũ ndigwĩciria nĩ makuga atĩ mũndũ atuĩke nĩ akũheo muma akũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ atathurĩtwo nĩ mũingĩ, tondũ harĩ njĩra nyingĩ mũno cia Kenya gũita maĩ. Thengiũ, thengiũ. No ndĩrenda gũka njũkĩtie roho, ngwĩciria niĩ ndirona ta tũrahaingĩra biũ nĩ tondũ opposition nĩ yugĩte wakiri Gũtirĩ na gĩthurano tarĩki 46 angĩkorwo Ezra Chiloba ndakwehera gĩtĩ-inĩ, angĩkorwo kambuni ya Gloria ndĩkweherio thĩinĩ wa ũcabi-inĩ wa maratathi, angĩkorwo Otmofo ndĩgũkorwo ĩkĩeherio gũkorwo nĩyo atĩ ĩrarũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya ĩrĩa ĩgakũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano. Ndũrona ta harĩ na ũgwati oro wothe wakiri? Hatirĩ na ũgwati. Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithiĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ ngatho mũno gũkorwo tukĩgomana kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Mũng'ethanĩro Raila atũrĩte acumĩkĩire mũgate nuthu, aitĩire mata ũtongoria ũrĩa oĩ twathire be ndangĩwona. Akoya rĩu Orengo makanjia kuga atĩ gũtigũkorwo na gĩthurano. Na ndĩramoretie na ndĩmorie rĩngĩ. Na Raila akorwo nĩ ũrerorera haha ũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ngũrie kĩũria, we nĩwe ũ? Raila no Kenya kuga atĩ gũtigũkorwo na gĩthurano. Akorwo aikarĩte gĩturwa-inĩ gĩake gwake mũciĩ, aikarĩte guo akĩheo cai na akamũkĩra nĩ mũkarĩ, na nĩ na gĩtĩo ndĩrauga rĩ, akorwo mathugundĩte matigũthiĩ gĩthurano o kwao mũciĩ gwake rĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua oigire, no ti Joshua Badia ũcio, Joshua wa Bibilia, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai, ithuĩ tugĩte ithuĩ nĩ tũgathiĩ gĩthurano. Akorwo Raila na mbũtũ yake matigũthiĩ gĩthurano rĩ, reke mamenye maũndũ merĩ. Wa mbere, matwara cira wa igoti ũcio wa igoti rĩu rĩanyitanire nao rĩ, nĩ hagĩrĩ na itua rĩa igoti rĩa Supreme Court. Itua rĩu nĩ order ya igoti atĩ hamũrĩtwo gatagatĩ ka thikũ 60 no nginya kũgĩe na gĩthurano. Raila wende kana ndwende, rĩu nĩ itua rĩa igoti. Rĩrĩa ũrũkĩra ũkegũtha gĩthũri ũkaiga gũtigũkorwo na gĩthurano, nĩwe ũ ũratagara wathani ũcio wa igoti. Wa kerĩ, Article 140 ya katiba ĩyo marauga atĩ nĩyo matũgĩrĩtie, atĩ mararũmĩrĩra katiba, atĩ mokire makiuga gĩthurano nĩ gĩathogwo, koguo atĩ katiba nĩ kũrũmĩrĩrwo. Katiba ĩyo nowe ĩraigua atĩrĩrĩ, igoti rĩa Supreme rĩngĩng'aũra wamũri wa raia wa mũndũ ũrĩa wa gũikia kura gĩthurano kĩa president, no nginya gwĩkwo gĩthurano gatagatĩ ka thikũ 60. Rĩu koguo mende kana matiende, IEBC nĩyo yamũrĩtwo nĩ ĩgeka gĩthurano kĩu. Akorwo nĩ mararota matigathiĩ gĩthurano rĩ, no mathiĩ na mbere na iroto icio ciao cia nduma. No harĩ mũingĩ mũtaratara wa watho na kĩrĩa twĩtaga rule of law gũkũ Kenya, no nginya kũgĩe na gĩthurano. Na gĩthurano gitũ nĩ gĩa gũthura Uhuru wa Kenyatta, tuonie thĩ ng'ima. Na igoti rĩu rĩrathire kũhe Raila atĩ kamwanya kũmũhingũra kamũrango ka na thutha. Gũtirĩ mũrango wa thutha, gũtirĩ mkate nusu, na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga gĩthurano kĩrĩa gĩgeka mweri 26 October. Thengiũ mũno makia wakiri. Mheshimiwa Kanini Kega, reke twambe tũke rĩu. Wakiri nĩ ahinyĩrĩria o ndeto icio mwakorwo mũkĩaria, na mũgĩthanĩro naguo ũrahinyĩrĩrio kũiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Jubilee ĩtwĩtigĩre? Nĩ tondũ nĩ mararega mendekithia marĩa tũrakorwo tũkĩendekithia makorwo magĩtabanio. Tũtina thĩna na gĩthurano, nĩguo Raila Odinga arakorirwo nginya akiuga mũthenya wa ira, aroiga nĩkĩ angĩkorwo Jubilee nĩ methagathagĩte na gĩthurano rĩ, nĩkĩ kĩratũma mahane ta maratwĩtigĩra? One, rĩrĩa Raila athire Supreme Court rĩ, athire na mahoya merĩ, atĩ gĩthurano gĩkanjwo na gĩkithio kĩngĩ. Wendekithio ũcio endire rĩ, akĩheo ũrĩ wothe na akĩrwo very clearly, nĩgetha hihi to no ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo ndagĩthomete katiba wega rĩ, akĩrwo andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩcokera gĩthurano gĩkĩ nĩ andũ metagwo IEBC. Na ningĩ ona katiba nĩ very very clear atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkiria gĩthurano. No ũririkane atĩrĩrĩ, rĩrĩa maheirwo ruling ĩyo mũthenya o mũthenya ũcio mariganĩtie nginya na mũndũ ũgwĩtwo Ekuru Aukot. Ekuru Aukot akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, IEBC ĩno tũtirona ta ĩgũtũthurithĩria, ta ĩgũtwĩkithia gĩthurano gĩkĩ, tũbataire gwĩta UN yũke ĩkithie gĩthurano kĩrĩkũ gĩkĩ. Of course very clear nĩ moĩ atĩ UN kana gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkithia gĩthurano bũrũri ũyũ wa Kenya tiga IEBC. Magacoka makarũgama makauga atĩrĩrĩ, IEBC gũcenjio mũndũ wĩtagwo Chiloba, Chebukati atigwo. Chiloba rĩ nĩ mũndũ wa moko wa IEBC. Chebukati rĩ nĩwe returning officer, na nĩwe wanĩrĩire mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ nĩwe wathurwo president wa Kenya. Turore nginya petition yao ĩrĩa matwarĩte igoti-inĩ rĩ, matiacuĩte mũndũ ũgwĩtwo Chebukati, macuĩte Chiloba. Na nĩwe Chebukati nĩwe mũndũ ũrĩa wanĩrĩire na nĩwe returning officer. Ũgakorwo ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ nĩ kũbanga mabangĩte. Reke tuge haha nĩ matũthire mbere na twĩtĩkĩre ũhoro wa ma. Ithuĩ twathiĩ macinani gwetha kura rĩ, na tũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩa kura nyingĩ biũ rĩ, harĩ kamwanya twatigire. Ithuĩ twathire macinani tũgĩtiga Nairobi. Ũririkane harĩ cira ũratindwo ũgĩkuĩtwo o mũthenya wĩtagwo wa Maina Kiai. Maina Kiai na cira ũcio watuirwo mweri-inĩ wa 7 rĩrĩa ithuĩ tũthiĩte kũrĩa ithuĩ tũrafocus na numbers tũtigĩrĩre ikũmbĩ ritũ rĩrĩa ihũra. Maina Kiai cira ũcio ũratindwo ũkĩgwetwo all the time. Secondly, rĩrĩa ma realize atĩ kura ici twĩna nyingĩ rĩ, makĩmenya inyuĩ mũgũkorwo mwĩna kura nyingĩ, no na ithuĩ nĩ tũgwetha harĩa hagũkorwo hena wathe, na nĩo magũthondeka wathe ũcio. Tondũ hingo ciothe nĩ njugaga caitani nĩ arĩ andũ ake, tondũ nĩ ũkĩmwenjaga. Koguo ona kũrĩa IEBC rĩ, andũ metagwo ODM nĩ marĩ na andũ ao. Kũrĩ andũ makũriundire nao, na ndĩreciria wakiri no agĩtwĩre kũ make sure rĩngĩ evidence ĩrĩa ĩgũthondekwo. Ithuĩ nĩ twaikirie kura very very clearly, na Supreme Court ĩkiuga atĩrĩrĩ, kwa identify andũ arĩa maikagia kura rĩ, hatiarĩ na thĩna. Ũikia wa kura rĩ, hatiarĩ na thĩna. Ũtari wa kura rĩ, hatiarĩ na thĩna. Thĩna wokĩire rĩrĩ gũtũma maumĩrĩro macio, na nĩyo ĩtagwo 34A, nĩgetha ĩthiĩ constituency ĩthiĩ 34B, na kuma rĩu constituency gũka Nairobi nĩgetha yũke 34C. Makauga atĩ thĩna warĩ gũtũma. No handũ ha kuga atĩ tũcoke hau ha gũtũma rĩ, makiuga ĩhĩ gĩtama gĩkĩ reke twĩke atĩa, tũkĩharaganie kĩ gĩothe. Ithuĩ in our own view, kana niĩ woni-inĩ wakwa, andũ aya mathondekete oro tene makĩrutithania wĩra very na ũkuhĩ mũno na andũ a Supreme Court, na nginya ona registrar, na nĩronire nginya harĩ cira ũratwarwo kũrĩa kwa registrar, ũratwarwo kũrĩa nĩgetha tũ investigate nginya registrar, nĩgetha hihi tũmenye atĩrĩrĩ, nginya ũira ũyũ warehirwo rĩ, nĩ ũira wabangĩtwo o tene. Nĩ ũrĩa ngarĩ igaga mũting'oe, ndũĩ ngarĩ kũrĩa kwĩragwo gĩkũyũ-inĩ barabara-inĩ, ngarĩ nĩ igaga mũting'oe nĩgetha ũmĩtagarare, nĩgetha ĩgĩke atĩa, ĩkũ attack. Niĩ ngeciria hau nĩho gwathire. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ maraheirwo rĩendekithia rĩrĩa mendaga, na rĩendekithia rĩao matiendaga tũcoke kũrĩa tũgaikie kura. Marenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis, na nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Orengo araugire after thikũ 60 ciathira rĩ, President Uhuru ndagũkorwo arĩ president, gũgũkorwo na caretaker government. Na nginya ona agĩta Raila amwĩtire Mr Prime Minister ũkawarĩrie mũingĩ, tondũ we already nĩ mathondekete thirikari yao kĩ nuthu mũgate. Andũ aya matirenda. The long and short of it, ODM, tondũ nĩ ODM ona ti NASA, ODM matirenda gĩthurano. Na ithuĩ tũrauga, na nĩkĩo ndakwĩra very clearly, angĩkorwo matirenda gĩthurano, rĩrĩa kwaga competitor ũngĩ ta constituency ĩtagwo Kikuyu, rĩrĩa mũrata wakwa Ichung'wa kwagire competitor ũngĩ, IEBC githĩ to kũndikĩre yakĩndikĩrĩire Ichung'wa arĩ mũmbunge wa Kabete. Koguo mangĩkaga gũka gĩthurano-inĩ, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no kũndikĩrwo arĩ president, na tũthiĩ tũmwĩhĩtithie na Kenya ĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno makĩria. Wanyĩrĩ Kĩhoro, we nĩ ciamani wa andũ arĩa merũgamĩtie kĩũmbe. Andũ arĩa merũgamĩtie kĩũmbe mũrũgamo wao ũhana atĩa, na nĩ mwena ũrĩkũ maranyita mbaru rita rĩrĩ? Nĩ wega mũno, na nĩ kuga to mwaka tũnyite mwena ũrĩkũ mbaru. Tũkwenda kũnyita bũrũri witũ mbaru, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte, na rĩu nĩ hĩndĩ tweyatha mĩaka 53, na rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na hinya mũno wa gwĩka gĩthurano kĩrĩa gĩothe tũngĩenda gwĩka, na tũiguithanĩtie mũno, tondũ rĩmwe ona niĩ rĩu nginyĩte harĩa nginyĩte, no ndĩrathiĩ ngĩrigagwo nĩ mũkinyũkĩrio ũcio kũrĩa ũgũtũtwara. Tondũ tũngĩenda kuona bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩ tũĩ mũthũngũ ũrĩa aigĩte andũ aitũ mĩaka 67, tuone ũrĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũtigire. Tũkorwo na reri nĩ wega mũno, tũkorwo na ngari ona irathiĩ ona mũthenya ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ndĩrona anake mũthenya wa kiumia ta marerorera Grand Prix mũno, ona MotoGP na maũndũ macio mothe tũkona mothe nĩ marekĩrwo Nairobi. Ona kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguaga nĩ kwarĩ motor racing yarĩ Naikuru na andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, harĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka mweri 27 rĩ, 26, nĩ tuge atĩ nĩ gĩthurano kĩna bata mũno, tondũ nĩ gĩa gũcokerwo, na nĩkĩo gĩgũtũma tũkorwo na thayũ mĩaka ĩngĩ 5 gũthiĩ nginya 2022. Katiba nĩyo ĩrauga ũguo, tondũ tũngĩaga ningĩ kũrũmĩrĩra katiba na no ithuĩ tũraugire nĩ njega 2010 rĩ, Rĩu to gũkorwo kũrĩ kwega. No nyite mũng'ethanĩro mbaru ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marauga angĩkorwo gĩtigũtabani gwa thikũ 60 makorwo gũkĩũmbwo thirikari ya kando ya gũkorwo gũkĩrũgamĩrĩra ũndũ ũcio. Niĩ ndirona gũkĩrema ona hanini, ona ndingĩenda gwĩciria ũrĩa kũngĩkorwo mweri 27 akorwo tũtigakorwo tũgĩtara kura na tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Ndingĩenda gwĩciria ũguo tondũ nĩ njũĩ matokeo, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ndĩ katiba makĩria ma 150 thĩinĩ wa nyũmba yakwa, na ngona mabũrũri maingĩ mathũkĩtio nĩ kwaga gĩthurano. Tuge atĩrĩrĩ, Raila Mheshimiwa President erĩ no mwaka mamenye marĩ na wĩra mũnene mũno wa kũruta bũrũri ũyũ, tondũ rĩu ũguo mũng'ethanĩro ũcio ũrĩ ho erĩ ndigwĩciria kũrĩ Akenya angĩ erĩ marĩ na responsibility kana na gĩtũmi gĩa kũiguithania na gwĩka ũndũ ũcio mweri 26, tondũ tũtikwenda tũthiĩ mweri 27 nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndũngĩkĩka mĩaka ĩngĩ 5, na akorwo ndũgwĩkĩka mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, no wage gwĩkĩka 10, na ũngĩaga gwĩkĩka 10 no wage rĩu ndona kũrĩa twathiĩ ti kwega. Koguo ngwĩciria wega nĩ tuone atĩ maũndũ mothe makonainie na gĩthurano, na ngwenda kwĩra mheshimiwa Kanini Kega ona mũrata wakwa ũrĩa gwĩtwo Harris ndĩmere atĩ gĩthurano gwĩkwo mweri 26 nĩguo wega mũno, na ngwĩciria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu mena bata mũno wa gũcaria kura, tondũ matikaiye kũrora kura kana nĩ ĩraria Gĩkũyũ, kũrĩ nyingĩ mũno itarĩ na mwene, na icio nĩcio ingĩtũma ũrĩa marona atarĩ mwega rĩ aoke raini nĩgetha amenye Turukana ndarĩ na kura, amenye Kilifi ndarĩ na kura, amenye nginya ona area ĩmwe ĩkoragwo rĩngĩ ĩkararĩtie Raila mũno ĩtagwo ya Migori rĩ, ona kuo marĩ na kura. Maratũire mathikĩrĩirio mũno nĩ ndũrĩrĩ ingĩ ta Kisii, na kũrĩ ũndũ mangĩthiĩ na mbere kwaria na gwĩka kũngĩtũma nginya kura icio macite rĩrĩa maronoria. Rĩu mheshimiwa Kanini Kega, nagio nĩ tũgũka hau twambe tũthiĩ harĩ wakiri. Wakiri, hena mĩario yakorwo ĩkĩgwetwo nĩ mheshimiwa Kanini Kega atĩ he handũ Jubilee yaiyũirwo maiyo, na nginya thaa ici tũraria kũrĩ na acirithania a igoti rĩa Supreme marathuthurio kumana na gũkorwo atĩ nĩ marutithania wĩra na andũ a mũng'ethanĩro gũkorwo magĩkĩmenya ũrĩa maumĩrĩra macio magakorwo kana macira magakorwo magĩtuithanio. Thaa ici registrar wa igoti ũrĩa wakoretwo agĩkĩamũrwo nĩ igoti Karunake nĩ aragĩthitangwo, nĩ arendekithio EACC ĩkorwo ĩkĩmũthuthuria nĩ hamwaiyĩirwo maiyo, na nĩma nĩ kwaiyĩirwo maiyo nginya igoti-inĩ. Ĩĩ, hau hatirĩ hitho kana nganja. Jubilee mathire Supreme Court mena wĩtĩkio na ũma wa Supreme Court atĩ ũrĩa majaji mau mamũrĩtwo na magacoka makanyua muma wa kuga atĩ makũrũmĩrĩra katiba na watho macoke marũmĩrĩre ũira ũrĩa wĩho metha igũrũ matuanie cira. Gũtuithania kũu kwao kwarĩ na maiyo. Mwilu jaji wĩho mũtumia ona mheshimiwa no njigue ngĩconoka mũno niĩ ngĩmũgweta ũcio Mwilu, mũndũ Supreme Court Deputy Chief Justice, atĩ Chief Justice ũmũthĩ angĩrwara kana age gũkorwo ndarathiĩ igoti, ũcio nĩwe ũngĩkorwo atĩ ũgĩtongoria chief judiciary ya Kenya. Ndarahota gũthoma judgment, nĩ gũtondoira aratondoira, ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ andĩkire judgment ĩyo ĩ kana nĩ kwandĩkĩrwo andĩkĩirwo. Maiũ mokĩira kwĩragwo na ndakanaga mũrũme nĩ Amos Wako, na ona hena ngathĩti ĩho ĩretwo Nairobian yandĩkĩte rũgano rũu kwanja we mwenyewe akĩgatha atĩ ũrĩa makoranire magĩcemania na magĩtũngana na Amos Wako na magĩtuma ndũgũ na mena ciana igĩrĩ. Mwiru nĩ agĩrĩirwo kũrũgama hau ere andũ othe marĩ igoti-inĩ na bũrũri mũgima wĩroreire hamwe na majaji mau mangĩ, andũ aitũ twĩna ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Amos Wako na nĩ wa NASA. Hena mũndũ wĩna kĩũria atĩ ndigatwarithie cira ũyũ, nĩ agĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo disclosure. Ndekire disclosure. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ maratũngana na Amos Wako nduma-inĩ na hau rwere-inĩ, magĩgoka gũthoma itua rĩao rĩ, maiũ marĩa maronekana wazi hatarĩ nduma kana nganja nĩ atĩrĩrĩ, Chief Justice ekũrũgama mweri ĩmwe akĩra bũrũri mũgima maratathi mau mothe mararehirwo gũkũ rĩ tũtiregana kũmathoma mothe, no tuona atĩrĩrĩ tũng'aũre gĩthurano gĩkĩ. Nĩ njanji ũrĩkũ ũcio ũtuaga cira atarorete ũira kana nĩ mũkinyanĩru kana ũrĩa wĩ metha igũrũ ũngĩtua atĩa atĩ we nĩ ũratuĩrwo atĩ gũitwo na ũrĩa ũragũka ha gũthitanga ona ndanarũgamio kĩng'ang'a-inĩ ndarĩ araruta ũira erwo ambe aikare hau nĩgetha ũira ũcio ũthuthurio no nĩ werwo we thiĩ ũitagwo. Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ? Majaji mau merĩ Mwilu na Lenaora makerĩkana atĩ nĩ maragia na andũ a CORD, andũ a NASA, na magĩgoka gũtua itua rĩu nĩ ũgakĩona Jubilee kĩĩrĩgĩrĩro kĩao atĩ kĩhoto nĩ kĩngĩarũmĩrĩirwo ũira ũthuthurio nĩ mahiũ matheri. Ngoria rĩu nĩ itua rĩrĩa rĩngĩtũma kũgĩe na wĩtĩkĩrĩku wa Supreme Court kamatangĩconoka o enyewe na maigue thoni no matirĩ na thoni matirĩ na rũkobe mũndũ akĩrũgama kuga atĩ gĩthurano gĩcokerwo atĩ numbers citirabatara. Uhuru nĩ ahotanĩte na 1.44 million no makauga icio itirĩ na kĩene. Nake jaji Justice Ojwang akĩrũgama akamũria nama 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 no mwĩke ũguo na mũtinarora ũira. Athikĩrĩirie ũira o ũcio aya mathikagĩrĩria. Njoki Ndung'u athikagĩrĩria ũira o ũcio aya mathikagĩrĩria. No Njoki Ndung'u na Ojwang makiuga haha hatirĩ ũira mũkinyanĩru. No makĩria mau rĩ, Njoki Ndung'u akauga atĩrĩrĩ, fomu ici registrar waugire nĩ warora atĩ nĩ thoge rĩ, ti thoge, serial number ĩho nĩ tũrona ĩna presiding officer nĩacainĩte na hau nĩ tũgũcokereria hau nĩgetha tondũ ngo mũng'ethanĩro reke ndĩkie hau. Aya ni Supreme Court jaji ũrĩkũ Maraga Mwilu Wanjara Wanjara onake nĩorire kwanja. Wanjara akĩmenya itua rĩu rĩna ũritũ ũcio rĩ bũrũri rĩ agacoka akahuhũka agathiĩ na ndarenda gũka haha. Reke tũcokererie hau tambe tũkĩria rĩrĩa nĩgetha tũgũcokereria riboti ĩyo. Na mũrũri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya ndereti tũrathiĩ na mbere gũtereta megiĩ bũrũri ũyũ thĩinĩ wa nditimũrano tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na nginya cira ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtuithanio na nginya tarĩki iria ikĩrarĩirio gũkorwo bũrũri ũgĩcoka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa gũcokerwo kĩa president. Tukavacia mitambo tũracokereria.